have proposed a question. Eliud Wabukala ahĩtũkio thutha wa ambunge kũnyita mbaru kwamũrwo gwake. Wabukala rĩu akĩoya mweke ũrĩa ũranyitĩrĩrwo nĩ Philip Kinisu ũrĩa wahamũrithirio thutha wa gũkuruhanio na ngukumio. Wabukala arĩ mũtongoria wa mbere wa kĩndini gũtongoria kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa aingĩ manatongoria macũngĩrĩirie kwamũrithio mĩeri mĩnini tu thutha wa kwamũrwo. Wabukala ningĩ akĩranĩra nĩekũriũkia riri na mayũ ma kamĩtĩ ĩno ya kũhukia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. One, Mr. Wanyonyi Wafula Chebukati, chairperson. Gĩikaro kĩu ningĩ gĩgĩcirĩra kwamũrwo kwa makamishna a kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC hamwe na wari ũrĩa ũrendekithio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati na makamishna angĩ atandatũ a kamĩtĩ ĩno. Aingĩ a ambunge otiga hamwe na angĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Memusi Kanchori makĩnyita mbaru kũkindĩrwo kwa mũgwanja acio. I am questioning whether one Mr. Chebukati is able to give us a credible election, which is 7 months away, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, this House should not be blackmailed because of time frames. What we should concentrate on is delivering a credible election. Mũgwanja acio maroya mĩeke ya makamishna a kahinda gaka na arĩa marahomithio kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ Isaac Hassan. Makamishna angĩ marendekithio nĩ hamwe na Abdi Gulie, Boya Mulu, Margaret Mwachaya, Paul Kibiwot, Consolata Nkatha Maina na Roslyn Kwamboka. People started saying here and there that because an issue of integrity was raised. This is to confirm we were there and issues of integrity are not there, Mr. Speaker. Wafula Chebukati is a man above board, a man of integrity, Mr. Speaker. On his religious background, Mr. Speaker, he's a staunch Quaker, Mr. Speaker. He's a church person. And you are seeing Kenyans, Mr. Speaker, the people who are moving on, they are people of the church. That's the Friends Church, Mr. Speaker. Tukiangalia ule muda tulionao, hata tukianza kusema kuwa tutafute wengine, huo muda tulionao wa kufanya uchaguzi Agosti, Mheshimiwa Spika, ni muhimu tumalize hili zoezi ili waingie kazini, waanze kazi, na tuna imani, lazima Wakenya tuanze kuwa na imani na Wakenya wenzetu. Hamwe na mangĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩtabanio angĩkorwo nĩ megũkindĩrwo nĩ gĩikaro kĩa mbunge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũthũrima register ya aikia a kura wandĩkithia wa aikia a kura ũgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Na thutha wa kũhĩtũkio na kwĩtithio kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya makamishna a IEBC rĩu nĩ hamwe na wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka o ũndũ ũmwe na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.